njega ndaramenya uria arenda hihi uhoro igie thi irahana atia maundu guku nja thiini wa ng'enda ni maundu mariku ngithondeka mbeca. Akorintho wa mbere 13 Akorintho wa mbere 13 iroiga atia ni uhoro wa ma ati maundu maya matatu ni megutura witikio kirigiriro na wendani no uria munene makiria ni wendani. Ni uhoro wa ma ati maundu maya matatu ni megutura witikio kirigiriro na wendani no uria munene makiria ni kiugo wendani. Tukurora horo igie kiugo tukihotho muno biacara kiru ni atia maundu mahana tane ungiguaga hihi ni matatu kana akihura biacara kana agithie thoko kahino iga hardware kana urendia nyama uhoro igie commodities iri biacara kiru maundu mahana ta ndina Daktari Stephen Gachie karibu sana. Thank you muno. Uri kwa mundu hizo muno no ndiumiriirie kiheo ni muoyo na good health karibu sana na ngeithie roreri Inoro TV kuria guothe mari kinya diaspora tutiriganaga na kuria Gwaito kaunti ya Nyeri sub county ya Mukuru-ini kuria gwituga Kindu iturete Gathinji na Gathinji tuna musiba turusete mutimia turetaga maitu etagwo nyina gicigo ngirora imero yakwa njirita gicigo Gachie koguo ni ta maitu kana mutimia wa muthuri wetagwo Mwangi wa Kanogu yahurukite na akahurukio rucio koguo gitume my condolences arajitaga ngiranio kono ndina ikwero kijitagio uguo na ndakena na guikorwo ndi guku uria njugaga ni undu wa kuhotha ugi na akiona ni ukijiteire kana umuthi ni muthenya mwega tondu ni joni ukianira mugeni witu no ni one of the best business coaches we have around. Yes. Mundu tamoragerio hura biashara no ndigo arageria u ndio holo wodede. Thank you shone Daktari Stephen Gachie kuma kuria Tagaza University. Ningi tuna coach Betty wa Morandro ni maundu riu maria agariu maundu maku ni makirituhite muno tondu riu rira turaria uhoro wigimainie na generative AI na uhoro wigie kumonetize your expert uhoro any expertise kana exercise uhoro wigie ugi kaundu uria wikaga no uhoro wa guthondeka mbeca na muno the future maundu mara marathi na mbere. Betty karibu sana. Thank you muno Derito na Inoro FM na management yo the Royal Media ni undu wa kujita ringi twaraniria na andu aitu uhoro wa maundu ma biashara na especially uria tureka biashara umuthi biashara uria kago 2 years ago 5 years ago ithiago igicenjagia koguo ni ndakena muno ni guka ndirageithia thikiririo the handu maruma aria meguku gwitu Kenya aria me diaspora uguo ndagitari auga na most importantly ona aria makiri kuria giumite gwitu Kiruri ni ndamugeithia muno na aria makiumite o kuria na ngihi atumia othe makorwo na kuria maumite na kuria kwao gwitu na bado no ni Naikuru so ntwage ni ndamugeithia muno na Derito ni itanaji hakwa personally ni kwenda go pass my condolences kuri family ya Betty Bayo ni gwiciragia horo wake umuthi ne ndeciria that lady ni arekire biashara how way na arateithia andu aingi so may she rest in peace. It's a very big blow to the community no hari aratuteithirie na uri aratu encourage andu a biashara tuikare na ciugo icio but most importantly tukirorage maundu na hau kabere uria magiriru maikare. Thank you muno na andu ana makoragwo handu haringi hetagwo King'ang'a University ni njui King'ang'a magiona tutaya na thia makorwo ho ni twaritie na Daktari David Kabata ni agaituhe kana product yao kana nake hitukire kuria Singapore njui ni agacoka muthenya wa Monday ajira twacemania na inyuĩ ndĩmũgeithie ningĩ King'ang'a rĩ eke tũ congratulate ngwĩciria ndagĩtarĩ ũrĩa tũgũkorwo na twĩ nake rĩu ũrĩa mwerũ mũno aretwo Dr. Samuel wa Ng'ombe Gitonga ngwĩciria ũmũthĩ Tagaza kũrĩ graduation mahane njũĩ nĩkuo ũgũthiĩ nĩ arakĩheo PhD mwanake ũyũ rĩ
ria andu mahitukaga ri ndu ciana ikoragwo thutha cia high school ndu ndamuthomithagia niguo maciamenye guo and ni njuri turigiuka muthenya umwe uhoro wa resilience na gaituika nginya pia kugia na gicitu atuika ndagitari congratulations au meto kundu gitagwo gakanga ka mianda koguo mwarimu gitonga mesari ni gitonga toni moto thomithirie ngai nake ni akimuriha na your son Dr. Samuel Wang'ombe gitonga muthenya umwe akiheo PhD yake kwira Tangaza University gwiciria maundu maria tureciria muthenya umwe turore ni uria thi ihana ngwamba tuko highlight one ni horo igi the global na continent maundu megi economic outlook ni maundu marathi atia thini wa thi horo wigi forecast maundu uria makihana political social context turore horo igi fourth fifth industrial revolution horo igi significance kwina kigomano kirari kuo kuria Moi University kiretwo the Kenya Software and AI Summit kwetwo kirikuo na ningi maundu mega maine no horo igi AI artificial intelligence na generative AI hihi beti riria urathomithia andu uhoro wigi biashara ni kaundu kari kuramera tha ici thank you muno Derito na nikenaga ria turaririria uhoro wa biashara kiriu uhoro cio ni ukenagia muno ni tha ici ndirera andu uhoro wa riu turagita artificial intelligence na technology tuge technology because artificial intelligence kana AI retwo AI na ni njui andu ingi ni maraigua AI ni technology riria thimu ici irokire ici na turagia internet na thirikari irageria muno we have a very fast internet itu ni njega biashara ithiaga igicenjagia so hindi ya tenere riria andu meragwo rigi ndarehe tuge ni warehe nguo kana ni warehe ngirati ta ici kana ni warehe thimu ta ici hindi ya tenere wetagirira andu magoka gwetha hari uri nigetha magure na biashara ni yakihanikaga uguo yahanikaga no yari slow but with time technology ri niyo kugate riu na giko nira it's an enabler nira harakisha maundu na igatuteithia guthii na mbere nigetha muturire uthii ukiimprovaga uria turarira tiguo twagirwo tukorwo rucio kogo biashara ukite cenjetie riria ndaingiraga wira ni riria ndaumire wira university ri niguo technology yathi yokite no maundu matiari as easy as they are today no ni tuonete na maitha maitu internet yukite tukona maundu ta M-Pesa by the way M-Pesa ni nene pesa is very big technology tukona maundu mathiete macenjetie na kiria kiratuma heane ndeto ici uria technology yukite icenjetie ri nigetha twitikire AI andu amwe ni maramakio ni AI kana makamaka no technology teriegi nie ngigira Safaricom to ni ko ndakirutaga wira ni ndakorire technology njeru iretwo M-Pesa in fact ithuĩ twathomithagio ta ciana urahutia tukari what is this umuthi kinya cucu witu na wanyu na andu aria angi othe ni moi M-Pesa koguo technology ithiaga igicenjagia tukimitikagira riu technology iria njeru pio yukite iretwo artificial intelligence artificial ri ni kindu gitari natural ni kindu riri tweigireire haya riu ugi uyu ri ni ugi wa machine ici ri ciohigitio ni ugi wa mundu tondu mundu ni arenda kuhuruka zaidi mundu ni arenda kuthii kuona andu ao mundu ni arenda guthondeka mbeca na thondeke na ihenya nigetha thia kahuruki kana agagithome mabuku kana agagikara na family yake koguo mundu oria arathio higite akenda nake guthia hurukite kana onete maisha mangi agathomithia machine ciikage uria we arekaga ngwihoka nginya hau ni twanyitana na tone njiguite maundu maingi muno ma AI ri nguheana uguo nigetha tumenye no turimemenyera technology no oguo twamenyerire touch screen ndirona ugikathimu yaku
oguo cucu na guka marutaga M-Pesa oguo tuhuraga thimu tondu ndagitari thimu ti ati cirokire tene tutiahuraga uguo thimu no guo tukumenyerana na AI koguo ni ndirenda andu a biashara atiriri tondu ni guguteithia gukuria biashara na ihenya na icoke haria urathiaga wogomete iguteithie wone ka direction kuruga tutikamitigirire. It's a very big enabler. Ina ndiraragiria andu a bururi ugia technology marajitete jariria andu ao engineers na ndira acio ni andu marumite thukuru mekite PhD ciao na masters na rimwe kaigwa ni marauga tutire na wira. Nie ndina PhD na wira wakwa ti mwega, nie ndina masters na ndire na wira, nie ndirekire degree ya engineering na ndiyo igwika atia. Riu ndirameraga atiriri he uria ukwandika CV yaku mukwandikia mirore uguo atigane nayo na no nginya tumenye uso kambuni nyingi muno riu ni irahuthira AI will sift through the CV ciothe cioka ni iragerera handu iria itarendeka igateanio na kuu ni AI. Koguo ri uretikira yaku iteo niki na AI haha iguteithie wandike wega. Ndagitari gukwandika hobbies swimming uhoro ucio ni muhituke ni mahinda maundu ma nduke maigua kundu thiini ria tugate kinya tukiria horo igi ndagitari koguo kwiciria umwe mukomba kwaria na kiri ndagitari Samuel wa Ngombe arikania na ndagitari Stephen Kashie. Ndagitari tukirora ungirora agikuyu ri kuri mbeca iria moikaine biashara iria makirutaga ila maratinangia migunda ila mundu ena matatu tariu kaundu kamwe gathe kingiaria na Wambugu wa TD tuthomaga nake ni mwana mari matatu mwaka muthiru ri ngimwena na Wambugu ambire gwiciria nyamu cia ndithoro tondu kwina kindu kireto energy akicha vona netigande tu icio oigore kwa jera aya ajo kira ajira atiriri akora ukura point ajira munene de mundu mumaku muno amuria neke tondu guku gwitu point ri hena nitha ni rokire nigana koigana electric na yakirwo mwakire irathie kilomita 800 itekunywa nditho aje kire twena kio thino twena guo thaici na matatu ici twena cio ri tugwika ate na cio tondu cia thitima ni ciambiriria gukana na green ngithie ithui aige tumagira Thika Road nyora kora ta wikane macha no Manchester ndio ngo ciao wahitukana na cio ci electric ukicemania kwina bathi uraciona nginya ona cia guthie na gukunja nikuga atia ndagitari ningi kwina taru kwina kambuni ndrona haha global moto 2026 na ukoro makiambiriria guthondeka ngari cia China kuria Mombasa gwiciria nigana kuigana igitumira thitima nikuga atia ati o haria biashara area uri rigwambiririe kwiharia ati technology ni yoka ndagitari thank you muno na gwiciria nyambe ngindire uria business coach Betty auga tumire kura tugaga internet of things tushwa tugithie tukiuga machine learning tushwa twagithie tuga maundu macio mothe mararigiririe na AI the artificial intelligence na rimwe andu no mona artificial intelligence tari kindu complicated tenda ku break down ni gwire guti muta hogira AI kinya cucu uria wi thoko ugithie kuria thoko ya gwituga kindu mundu uria wendagia ng'ombe ku na nyatinda smartphone ini yake akirora uhoro wa ng'ombe rucu kiroko kira message ira yakora ya mbere hari either TikTok kana social media agakora ng'ombe iria irendio na thogora na grade na irauma atia cirumaga iria rigana atia
tondu macini ni ya guthomire habit ciaku kiria wendaga igathie igagwethera igakurehera. It is that simple Ndiritu. Kana kuria kwa imuthoma murima gitunguru agitwo murimi wa gitunguru aturaga thimu-ini yake akirora uhoro wa gitunguru hwaini aikarathi aigura thimu yake smartphone igakorwo ikimwira gitunguru gia Tanzania kiumaga kirimagwo kihuragwo ndawa uyu tondu machine ni yathomire. What AI has done is it has characterized you. It has characterized you. Ni agia na character yaku. Ni yaku form. Thimu yaku ni atuika we. Niwe. Tondu iraguthoma ni utuga machine learning ni iraguthoma uria wikaga kiria ona kaigi interest ciaku igakuigira iga sieve through igakwira aikuri magitunguru igiki nikio. So ngithie ningi wambiri guthoma uria kihuragwo ndawa production ki rucio kiroko giukira igakorwo igikwira span ya mieri 2 na igakwira thoko ihana ũũ. So I think gutiri mundu utarahuthira AI, it's real. To nyoraga ngienda kumenya kaundu ka ndoba ri ngona ndeto ciigie ndoba related nicio ndambiria gutumirwo nicio irikuheaga ona murutwo urenda guthoma mathabu all the four formulas calculus niho turaga ugakora ka video ekwira uria how to solve this case. Ona ikorwo ureka githomo ureka masters topic ino egukwehera journals icio ciothe. Na the good thing about it umere summarize for me jikira executive summary he problem statement aria maragithoma please analyze data for me to niramenya uguo niguo wikaga. Koguo AI ni very simple. Kana civu to muthurite gwa civu mathu akureka kira gwitu mukuru-ini agikuwa thomaga uhoro wa administration ekumurehera admission ya China ya America synthesize emwire this is how things are. Koguo nedo it's real life we are doing tuthi mwana wa biashara kindu kiria kinene muno biashara current irekire tene tugaga twendagia indo na services na nikiona mundu witagwo salesman na marketer na gari cio branded maturaga icagi-ini magikwira ino ni omo ni korokire with power. Nowadays wendia wa indo na products no wathirire andu mendagia benefits na nikionaga mutimi uria wendagia thukuma ni atigire kwendia thukuma na waru na karati ambirie gutinangia na guciga ire ready to ni athomire thoko yake ri nyingi ni iritu na anake matai na families matai na time ya guthi ku prepare ni undu wa mawira maria mekaga arendia convenience. Kasa convenience Ona kinyuthi ndejaga njuire riu endagia lifestyle endagia grooming ona salon they are no longer called salonist metagwo artists toru ati no cenjie nginya uria outlook yaku kautara no uria muthaka you know arathire kwenderio uthaka salon service difference ya service salon ni matige gutuma njuire ona uria thiaga digital augaga nyendagia uthaka I make you look this no unu gubiashara ona hardware ndakwendagiria thimiti na muthanga akwendagiria nyumba we nyumba yako ikaika ni ona mundu wa tiles ona finishing akwendagia lifestyle ni mathire kuona kirori gigita muthanga gigita mahiga no gu niguo technology tuhuthithitie ati you been able to sift through kwendia the benefits very easily. And why do I say that? Mundu wothe wa hardware ndaga utumira bisha ya tairo iria redia utumira nyumba njikire ure kohana isn't it? Yeah. So that is what technology na mundu redia hardware ko redio thimiti technology ya gutumagira andu mehuko ya thimiti then we muhetuke ni biashara ona kinyuthi uri okweja ndagutuma kiaja mundu agutumagira mundu very groomed
na gakihuthira kinya filters na maundu macio. So that is how technology ehutĩtie biacara kĩrĩu na kinya rĩu mĩrĩhĩre atĩ rĩu no ũrĩhe na thimũ to mwaka ũthiĩ kũrĩa kwanyu nĩ ũgwetha mũndũ the logistical value chain nĩ yacenjirie mũno nĩ ũndũ wa technology. Twatũmaga bahasha rĩu nĩwamenya wathiĩ ũkaneana aciari aitũ mathiaga makanengera ndereba mbeca arehe kwanyu. Ũmũthĩ gũtirĩ. The courier services now matikuwa mĩrigo magua convenience. So tũngĩrora biacara na njĩra nĩ hotithĩtio nĩ ũndũ wa technology. Number 2, ona matatũ rĩu nĩ matigire gũkua athii, they offer communication. Okay, kwĩ mũndũ wa matatũ ugaga atĩ niĩ ndathiĩ gweterera mũthii, aca nĩ gwathirire. Na nĩkĩo andũ acio me matatũ cia tene na mentality cia tene ũrakora kũrĩ matatũ ciĩkuo irarĩrwo raini yumĩte gũkũ Kinya Nairobi, na rĩu ũngĩ ũrahũra ngari mabati akiuga ũmũtigaire ona ndarĩ no mwethĩ-inĩ tondũ biacara nĩ yacenjirie mũno nĩ ũndũ wa kinya demographics. Andũ matatũ makĩrealize tũtikuaga andũ, we sell comfort. So at comfort, it's comfort kana gĩrĩa tũgĩtaga customer experience. Nĩkĩrona andũ megũkĩrwo kinya wifi. Hiyo ni standard. Aiko matatũ yaku ĩthiĩ na gũkũ Huruma na ndĩrĩ wifi, you're in a big problem. So to wakaya ore umwe. Rĩu matatũ ciaitwo ũkĩrĩ obici, you are working on way to to work. Tota mĩkawa ũrĩa tuonaga kwĩna wifi. Kana park. There's a lot of change in the whole industry. Ati kinya matatũ nĩ ũkũingĩra matatũ ũcokie email ciaku wĩkĩore, by the time ũrakinya obici yutete wĩra. To nĩ kwagĩire kinya andũ a makĩrĩcia magĩte tũkiugaga flexible working models. Okay. Tajate ile beti hwe rĩrĩa ndaiguire rita rĩaku rĩa mbere twacemania oro ũguo ũhoro wĩgiĩ monetize ũrĩa ũĩ. Na ndiũka tũrĩ o hau monetize kĩrĩa ũĩ kana hihi ona harĩ maũndũ mamwe andũ mareka nĩ marĩkĩtie kũgĩa na transition. Ndagĩtarĩ nĩ tũrĩka kwaria nake andũ ana gũkũ mwena wa Nyamakĩro makĩnegena atĩ biacara ngũcia nĩ iragwa, tũkĩũria nĩ kũgwa kana nĩ disruption. Nĩ nyonaga andũ aingĩ makĩendia hihi fridge makanĩrĩra njuĩrĩ ici cianyu. Ngona he mũirĩtu nyonaga akĩendia mũno njuĩrĩ, akiuga rĩu we wakorwo nĩenda gũthiĩ kũmakia atumia arĩa angĩ rĩu gacuĩrĩ-inĩ gaka na agekĩra agatuonia ningĩ na we mwene agatuonia na kahana. Nĩ magĩrĩra maũndũ macio. Kena mwanake ndĩronio ũrenjana na ithanwa. Ona muona gũkũ ithanwa he kĩnyũthi ngwĩciria ikoragwo Thĩka o matũmagĩra tu magathi. Rĩu ũgoka akenja wĩkĩrĩka ũkũguo kawe agakwenja ndũrĩ wakorwo hana ũguo agakwenja na magathi na ngwĩciria makarĩha mbeca nyingĩ mũno. Koguo harĩ mũndũ hihi ũrambĩrĩria biacara beti kana hihi mũndũ wĩ thĩinĩ wa biacara abatiĩ gwĩka atĩa kwĩyagĩria toguo tũrerwo ũhoro wĩgiĩ convenience, ũhoro wĩgiĩ experience, atĩ ũndũ ũyũ noguo njũĩ no kũringana na ũrĩa thĩ ĩrathiĩ nĩ batiĩ gũthondeka maũndũ maya tu. Wĩ mwandĩki wa mabuku ndĩronire atĩ rĩu ngwĩciria ndagĩtarĩ no nyandĩke ibuku na hihi a week is too much. Ibuku ibuku igima but nguga atĩrĩrĩ he kĩndũ twĩtaga innovation na ndagĩtarĩ would know that nĩyo mathomithagia in the university. Ona kũrĩa Strathmore no twaragia maũndũ ma innovation mũno na nĩ wanjũria atĩrĩrĩ mũndũ no athondeke ũtũũro kana ũboco wake kumanagia na ũrĩa ũĩ 100%. Nĩ njegega nĩ ũndũ wa technology 100%. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ wona mũndũ wambe basically as a person fundamentally we know fundamentally nĩkĩ kĩu ũĩ kĩhũthũ harĩ we ithuĩ tuonaga gĩkĩritũ.
nona ithu ni tuona mundu ungi ni ona agikiritu no we weka ikoragwo very good ringi we uri ari wekaga broadcasting andu angi no ma ni uhoro muritu muno hari dagitari haha maybe he mundu wikite PhD 10 years 5 years atoire stuck na kaundu karia kamu kwamithetie ni dagitari onaga geka ni ona no kire tha kenda cio tukwa mwire cenjia hekona kaundu kau gakoragwo we uwi na andu angi ringi monaga gekaritu kaundu kau no gaguthondekere muturire muno na kau niko ni insistaga package gathondeke wega gafange andu aigi moe maundu maingi muno no matimafangaga ora kuga kau oe arage matoi so there is a gap. Yes, they don't have and they need it. Matire nako na ni maraka fatara. Wewe nako na ndugabangite. Uti mundu oka ukuri handiri tu ati to wewe broadcaster wa 20 years. Guti mundu ramakio ni undu tocio. Andu maramakio ni riri. Tondu we broadcaster 20 years ungideithia atia. Ya Ndari University professor itu atwiraga atiriri. Human beings na ikono njuge ugo na iko ithuwe twi human beings twiciragia muno ni undu ucio riu urauga urandeithia atia riu ni rothe meciragia ni taru andu maje riu to kwina AI na niragitwira riu ni hakwa ni AI riu ni kundeithia atia a human being ni selfish na human being ni ciragia uhoro wake na andu ake na indo ciake na maundu make muthikiririo wothe ona ingikuria kiurio muthe dagitari ni wikinganga tungicamania andu akinganga tuhure mbica mundu mwa tuhure mbica ta maciu ogwa tuhure mbica tutumire mbica yo yoka WhatsApp ni ndahingura ndigukorwo ngietha dagitari uko gietha wahingura mbica ina andu 20 ukorwo ukietha na ndiathekire na ndekire kana mwana waku kana muthuri waku kana mutumia waku kana muruti waku wa wira ukorwo gietha what concerns you undu ucio we uwi ta we uria undu uyu ni enjoy andu angi matoi mare uria atiriri uguo we ni ungideithia atia wabe we so selfish. Yes, human being is very selfish and self-centered in me, myself and I na my country na nikio onaga Kenyans twaigirira ni bururi ungi tuthiaga me our country defense mode kogo nguga atiriri uguo aheana ndeto I suspect ucio ni Rakeri we ni amenyire atiriri ena tucwiri twega na no atwendie njuge undu ucio ngindiritu innovation 2026 to ni nyendaga guthoma trends before 2026 ni haria tuthiete mundu urenda wina product kana wina service na ni urenda kuinuka o muthenya fegi yaku yugite ching ching China mauga kaching ni urenda thimu yaku yuge kaching ata shiringi shiringi kagamba tata mpesa tata bank alert tata wina mbeca okorwo ni urenda o muthenya ukihinga wira waku ugakorwo na kaching thimu-ini 2026 haria internet yethite social media it is no longer social media. It is the storefront. Riu nguga atia hau na giku. Ni storefront ri ni haria uthia ukahingura nduka ukaiga indo ciaku haha andu magoka gucioya. Riu indo citu turaciga storefront social media. Storefront yaku ni Facebook, storefront yaku ni TikTok, storefront yaku ni LinkedIn, storefront yaku ni X na Snapchat na icio ingi na Threads by the way ni njega muno. Koguo ri Threads turathie into social media shopping. No kwa andu aingi matirarora ndagitari but you know ni nyendaga guthoma trends hari kaundu kaingirite Kenya ndiu kana andu ni maramenya uguo ikiguthatha imwe hwaini TikTok tikiuka ni undu ngionaga agikuyu aingi muno no agikuyu aitu ikigutha hwaini imwe live iria ikoragwo TikTok na ndirakena turathi to improve ite tana irakoragwo live cia cai wa muceneniko thaici ni live ni kwendia
mutumia ungi na kinyamu giki metaga mundu muiritu mekiraga nguo kana muthuri kimani queen no nguo arekira akiugaga no kwenda ino ya ready gwikirire agekira ni wa menda ndimeiga kando tuma mbeca ni gutuma muiritu ucio akwendia nguo icio nginya thita ungi arendia TV ungi arendia perfume ungi arendia thimu ungi arendia bairo ungi arendia kuri angi marendia service kuri angi marateithia andu mundu ni arenda guthie store front iyo ndakiuga no ndoya guthie atia riu hari mundu ungi na mundu ndirenda gukuhingurira TikTok account ndumira ngiri check TikTok what is happening right now. It's a big one na nini ndirakena tondu turehereire maundu mau mataratutwara kundu turathi maundu maria maratuteithia so traditional shops ni njega no ndukarirai nacio muno ni njui riu ingi muri nyui muri na thikiriria itu riu ni turetia indo online muno ni ango muthenya ni ngoragwo na delivery o muthenya tondu ni kiria ndirenda ni ndikuma haha please thie town ni thie gethe kindu kingi ngora nyumba because guikara traffic mathaa maigana gute mathaa maigana atia niki kingituma thie gethe na no kireho someone who is very close to me in China right now very very close if you know you know turaragia irakanjira dramuria ni uragurire kena kena kiu ni ndiraondire guku China ri hatire bata wa uti dokiururika ni ndimukawa ndiraithie up ndiraonda na riu ndicietereire guku ni iguka kura uti dakiurura matukaini exactly the last time I went to Dubai I needed something ma arata kwa makinduma ni kiuga riu ni nguthi gutindana ugu gietha indo igira order ciangorire rumu ciangora rumu no kandi swipe ikireho riu ri hau ni tuthiete koguo ono korwo ina physical shop ni njega but please ensure wina storefront haha ino is no longer a phone ndagitari ino ni duka. The internet is no longer just internet for connecting me and Derito. The internet is for connecting. Taru ni ni sava ga andu aingi muno a diaspora na nigenaga muno ndi thengio andu aitu ni ko njita ndimo ni ni njikaga irathi online meta rucio ntugeka kimwe tutanarike ri gutwira tukaga ona ko ni mwe tugicoka hanini na ni ngoragwo na andu a diaspora tumenyanagira nao ku tumenyanagira nao Facebook TikTok mathi ugo makirora ri makanyona makona ndirathomithia maundu ma kuoya information ire ya uwi maybe we ukoretwo ndagitari miaka mingi wakiri miaka mingi urarutagira technology company miaka mingi tari ni ndia kirutire kuria ndarutire no nduyo ugi ucio ungi ufanga atia nigetha mundu ahote kunyita ku value tekenguria tarere itanacoka kuri ndagitari na utuike very candid beti toda na mwana keira agora handu gutukinywa cai no mara na athuri doing to no ndoro mundu munini nyone either ucio ri ukora timurio no ena athuri mbona ke ucio na nijue ni arerorera boro nijue ni aturorera is a Gen Z okara jira of course giko gya kere ni kirathioma to gucia ga kureire muno raya no ni aigwa ikoyo akijira ko horo no ajira tena ikio guai mure hagia andu a biashara ya kiri watu kiungo kia informile kiviti gike agora tu mukawa acoka athama kuria athuri aria marai nao aina wakiri warika mwanake wa miaka 28 no wakiri wake ni miaka ta agaciikana yakwa sora njira atiriri ndagitari to ni juto coka kuhiria njira atiriri wathi umenya atiri Gen Z ri twacio mwonaga bara kuria angi mari thiina wa biashara ni tugayukanite wandu mena maundu make baranjirire bekirie kagari akoragwo gatakati-ini ka mafengi mathe kwa muhiano president ni athie Dubai kana ministry ni athie ni kwina mbeca irabatarania ndiwe wira wake ni wa gwetha venture capital wanyita riwe mwene ni gwetha riwa njira ati ni uguo niguo njikaga tukamenya ni kurenda kwaramio farafara ya kuma haha muthaiga uguthie haria tu river indo akimenya kana riu ni na ni ndina uhoti wa gwetha investors ngamarehe no mwana kwa miaka 28
kiu no kujokeria ni kuga ate kuri andu anini ni mbeca cigana beti wanathondeka ng'enda-ini hari mundu utoe mundu ucio muti mwacemania physically no wamuhe service na ni akuriha kana we no amuriha no ni mwone kuga ni pesa cigana like very candidly no njuge ni ndamura ndaruta wira Safaricom na ndarihagwo wega na gikorwo ndi guku uguo ni musara wakwa ni ndithondeka in very few days tuke wega musara niguo andu aya anake me bomeririe ngucia turi King'ang'a University wenda kuga atiriri musara uria warihagwo ri no guthondeka na thiko kana ona muthenya umwe na andu acio marakuriha ndumoi tumenyanire online actually titoguo twayaine titoguo twayaine one musemanitie ng'enda-ini tusemanitie ng'enda-ini na tukarihana makandiha kana ringi ngamariha tukona na online tukaigira irathi gigathira tukaigira kingi rucio gigathira tukaigira kingi next week gigathira tukanjiriria biashara in fact turaina mwire tungi online ni amenyeire Facebook hindi ya covid tondu hindi ya covid ndagitari ria president yaugire former president atwirire riu muikare nyumba ni guthukire ni ndaikarire thiku igire na tondu ni akiri ciakwa ngaitengeraga muno ri riu ngiuria ni ndikaraga ni ndingihota guikara uguo ngiciria atiriri tondu ni biashara yakwa ndutaga online ri aria mena physical business kana matarathi wira na matiwi magwika ati akindi mateithie marehe biashara ciao online ngianjiriria campaign ya kwira andu no amenya tutirakimenya uria guguthie no ko Ngai ni agutuiga muoyo ri ika kaundu na period ino wi mucie rehe biashara yaku so ngianji kumathomithia mutumia ucio anyonire hindi iyo ngika live tondu andu othe riu magikoragwo online akiuka kenjia kufuata agifuata muthenya umwe ri agiethana na namba yakwa akimiona aca nyandikire email tukianji kwaria akinjira ni ngoragwo njui maundu maingi kiongo na andu ni manjitaga muno na tugaikara thi makangurira kahawa ngamateithia muno magathi mbere na maisha mao na nie ndirona ndirate mathaa maingi muno nie ndirenda kurihwo kanyamu ngimwira tuikara thi akindiha in fact mutumia ucio andihire ndamurihirie 50,000 tugiikara thi no ni tene ndio ya covid tugiikara thi tukibangaga biashara gake nie fataraga tu menye uria wikaga niki urenda uhana atia skills yaku ni iriku tugibanga biashara ni guona customer ngimwira o uguo nie ndironire customer iniu onawe ni fuata tu uria gukwira akianjiriria kuona andu akianjiriria kumarihia ngimwira tiga gwiciria uria urarihia andu wiciria uria uramateithia nona hau niho hathukagia andu mundu akona tari uramarihia niki uramarihia tondu waga kumarihia uguo uramera matigu take serious tugithie ni turaririe 2 years ago akijira ni ndi haha no ndirenda guthie haha ndeithia tukiwaingira ringi tugibangana so uthiaga ukurite okahoro nie gugate ni ndingihota gutangatha uhoro wa pesa haha ndikwenda gwika uguo no ngwenda kuga atiriri this ndikwenda mundu take lightly na this yuga any gadget your iPad your laptop kuri mundu guraga laptop atinde hau agithaka games no korwo ni ndirariria ni uraikana last time uria ndakwirire uhoro uyu turaheana uraigwo ni 100% of the people watching o aria mara watch ni 100% out of those people ndagitari 80% makuigua makene kana mafure kana mauge mau mandu marauga thi 80% no kuri 20% iguthikiriria ndiritu na mathie na maikare thi na mazingatie mami twathomithagia githweri mazingatie horo cio twauga na mabange na gwikinya 2026 April mundu akorwo na biashara yake ringi ita side hustle kana mimic the main business April ni twaririe na
one of the King'ang'a university people. O ũguo tũkĩnyuaga cai rĩ ngĩmwĩra rĩu ũhoro ũyũ wa AI rĩ ta rĩu we ũrĩa wĩkaga rĩ haha nĩho AI yerekeire. Athire kau tu kamwe ndamwĩrire agĩikara thĩ nako. As we speak kũndũ kũraihu mũno na bũrũri ũyũ ka idea kau tu tũkĩnyua cai tũtweranire. Athire rĩu we agĩkoya agĩgatarũranga akĩhũthĩra knowledge yake ĩrĩa niĩ itarĩ niĩ knowledge ĩyo ndirĩ no ndamwĩrire knowledge ĩno yaku ũngĩoya AI ũthondeke kanyamũ kahana ũna customer iretha kanyamũ kahana ũguo agĩthiĩ agĩgatarũranga agĩkaigĩrĩra metha-inĩ agĩgacokania agĩthondeka kĩndũ tũkĩaria ũguo tũraria ndarĩ gũkũ nĩ mũndũ ũraheo funding tũkĩnyua cai ningĩ nĩngũkũria atĩrĩrĩ deep down nikio kiuria kiria nyanjirie who are you? Okay, thank you. Daktari Steven Gashiere ungirora conversation ire rathie na mbere guku ri ta gute mahinda titwari horo igio gima wa mwere ona na muno ona itondu within wa that space ari na njuni to githondeka na think tank totoni anga kirimanga tutira meciria mekwendanga kuigananio hari ono horo igi discourse irathie na mbere ati maundu ta maya turaria either aria marathuru kana mari ite-ini matiramenya kuria thi irathie dagitari andu mabati kumenya atia tondu tongirora kiria kira preoccupy ma andu ni kuhitanira mweri 10 wa kanana 2027 no igwa beti aroiga atiriri 2026 thiri kuku ni kwerekeire hari horo wigie thimu ino yaku to juko na micene na maundu maria mangi neti ni biashara yaku ukamiga haha iguru na ni acoka atwira TikTok andu marambiria kwendia biashara ciao ni njui gukira nginao ngikiona go magika maundu mangi ni gukibatara of course regulation ciho ndakiguire ministry kiario horo wacio andu itu mabati ukorwo makimenya atia dagitari hari ciana iria nacio iraumire cukuru kwena ciana yukurikirekia kigeranio ndingi mwana ni agia i kari ngi ni athoma ona nginya biashara etagwo atia BCom no gacoka kauga njethera wira ni maundu mariku ona tukiuga ni ithu ingi guku turi guku kirema giki twena kio ati tubatie kumenya thi ni gucenjia iracenjia na muhurire wa biashara ati thiku ici ndwabatara guthina ati umakia andu ni uria wikeo no ni ati uria ugutumira technology kuhuthia maundu no thukume indo. It is true uria business coach auga na ground kaundu kamwe ukumuritie nauga ni athukuma mushara wake uria athukumaga in a very short time. Mwirori auta gwiciria ati athia agakora milioni cirugamite handu akoya. How do you qualify mushara waku? Ugithi uge warehagwo this amount of money. Katuhe consultant. Kitu warehagwo ngirima na matatu. Okay, sasa kitu for ngirima na matatu. Hypothetically. That is per month. Per month. Igetinagio utugo na kido 220. Ni kido 220. Ona merere ni kuthio. 220. Cigai na thiko thate. Kejuke gwerekera kiratuma one your salary. Do no ne want to qualify that then dikwenda guthie kunegenio ni andu akinganga ati demo ge enough 220 it's 1000 gaire thiko 30 ni ngiri mugwanja na ciringi 300 muthenya umwe ugithukuma ngiri mugwanja that one day weke kaundu gakuhe ngiri mugwanja no athukuma mushara waku because you are qualifying that days not the aggregate. Chokera ringi tuga atiriri tuhena tuga agikorwo mushara waku tuga ni ngiri 300 waruto igoti 220 wa divide na thiko thate ciatigara ngiri mugwanja ugithukuma ngiri 10 wathukuma mbeca nyingi gukira mushara waku. So because you qualify 10,000 uri uri hagwo muthenya mushara uri hagwo muthenya nikio ngitira thiko 10 cieheragio ni HR
tondu arutire wira, you are not productive. Na nikio heagwo rutha thikũ 21 tondu icio nĩ thikũ iria urutagira kambuni wira waheo rutha na warĩhwo. Ũngĩenda kũbuta wira wĩragwo ũheage notithi ya mweri ũmwe kana ũmarĩhe equivalent. No moe thikũ ciaku ciario? No moe, you can have a trade off. Okay. Koguo rĩ ũrĩa mbere kugaga rĩ no wani mbeca ciaku na muthenya umwe tondu muthenya ucio mbeca iria urihagwo ũngĩcian na wani mushara waku. Thikũ ici ingĩ ithatũ inya ũngĩakwa ni kĩndũ maybe ndũkũruta wĩra, koguo you don't deserve it ona kũu makambuni-inĩ. So that is what I think she was trying to qualify, that within this space you can earn your money. No kuna difficulties the first 3, 4, 2 months or 5 to pay your bills. Torbeshi akuitira yo kaira ramsam, but mwishoine you'll even have a surplus. So kuni gwada qualify. Number 2, tuga social media ni atigire utwika ya ikeno. No nitugaga ona ekoneo othio wa duka yaku. Nawe no mwaka you need to brand. You need to no mwaka andu mage tumetaga positioning uri andu makowe. No ndũgĩkorwo nĩ wendagia hardware na kĩrĩa kĩngĩ no mbica ĩrĩa ũtũmaga wĩ ngari-inĩ ona gũkũ atĩ ũkĩrace. Ndũgĩkorwo uri professor uruga I'm a good professor established na dina thina na nguo iria ciĩkagĩrwo cia thuri ya Ũgĩkũyũ icio twĩkagĩra Sunday, no ndũngĩpost wĩna nguo icio. Branding. Ndĩngĩcenjie twĩke gown. Branding. Wĩra gĩthuku. If you are an established professor like me, Sunday no njĩkĩre katu gĩthiĩ ũthoni, no ndigĩkĩra Facebook page yakwa kana denial ngiaria ũhoro wa research. Yeah. You can't. Makes sense. No nyita ndũgĩkũrĩ ndagĩtarĩ urathondekana a surgeon mbica ĩrĩa hũrĩtwo nayo nĩwe mũgũnda waku na ng'ombe tondũ icio ticio clients. No ũngĩkorwo veterinarian. No ũkorwo veterinarian na ndũrari ũhoro wa ng'ombe, ũrari ũhoro wa production. You can move your production from this to this. So ũgagĩkĩra ng'ombe nĩgetha enhance to ground what you do. Ndũgĩkoe mwarimũ wa mathabu no mbica yaku wĩkĩrĩte ya betting company tini hane ũthutha. So ari horo iki branding now. It's branding. The perception nigetha believability nigetha customer yaku agwĩtĩkie. So ona tukiuga nikitwa tugire tuteithie biacara kĩrĩu. Tondũ ũkoraga mũndũ auga ni professor no mbica ĩrĩa ekĩrĩte ni akĩendia mĩgũnda. You cannot. Arafu rũciũ kĩroko twĩre atĩ I can help you kũgĩa na problem statement na data analysis. Itingĩtwarana. You will not get that business. No nĩ ũkũhũrwo nĩ andũ na gũkũ na roko magĩkũria broti rauma atĩa. Koguo image yakwa ta ndagĩtarĩ Gaciĩ ndũngĩhota kũmĩ transfer ĩthiĩ ĩkendie mĩgũnda. Itingĩtwarana tondũ nĩ hagĩa na kĩndũ gĩtagwo no disrupt your brand negatively. You didn't disrupt innovatively. Nĩ kũrĩ innovative disruption. No disrupt ũĩkaine na kana we ũrĩ kĩ? We nĩ kĩ ũrenda tugire beti uga atĩrĩrĩ social media rĩ nĩ display ya duka yaku hau nja. Nĩguo ũthiũ wa duka yaku. Agĩkorwo wendagia cai na mandathi na irio rĩ ndũngĩ display thimiti hau nja. Atwende kuga atĩ andũ amĩako mokaga haha. Kũrĩa you are not communicating, you are disrupting your brand negatively. So koguo na social media biacara kĩrĩu no mwaka ũmenye what is that you are communicating, because you form a perception na believability na value. Warakuwa taruta kambuni uteno yo mamerekia kana kambuni ya thimũ ibatie kuonekana kĩ?
tugire nĩ Safaricom matiendagia airtime imendagia ukinyaneria biacara ĩrĩa nyingĩ mũno nĩ gũthondeka relationships. We build relationships. Sauri atĩ onire maraumĩra kuga atĩ nĩ twaumagara gũtuga andũ 25 na ciringi milioni ĩmwe nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho. Nĩkĩ kĩu? That is empathy. Wathi kũnyitanĩra na andũ nĩ gũcokia guoko. Nĩ gũcokia guoko na ũrenda kuga atĩrĩrĩ hii mũtũrĩre nĩ mũritũ tũngĩkũnengera gĩkĩrĩ nĩ twakũhũthĩria mũtũrĩre. So we have showed some empathy. So tũikũngĩra mĩaka 25 is nĩ emotional. Okay. It's more compassionate than business. Kana ithuĩ na ithuĩ tũthiũrũrũkaga tũgatwarĩra andũ ikeno na tũkamatuga na iheo thĩinĩ wa road shows citũ. Ona inyuĩ mũthiaga kuonania appreciation, mũthiaga kuonania wendo ati tutwire na inyuĩ mĩaka 10 na mũtue twatutiga kweli mũtwendete ũũ, thank you. That is the conversation. Koguo mũndũ wa marketing nake gũkũ no mwaka akorwo na thimu ĩyo. Koguo ona ũkĩtwaraga biacara ĩyo thĩinĩ wa ũthiũ wa ng'enda no kũbatara gũtarwo ũrĩa ũgwĩka maũndũ macio. No mwaka ũrĩa na these expertise. No nginya ũrĩteithio. No mwaka ũrĩteithio. Na tũgĩkinya tondũ kugĩte ũndũ wa kũrĩa arataitwa kũrĩa nyama kĩmaka mũkũnji. No mwaka mamenye o mũndũ business model yake nĩ ĩrĩkũ. Ũkwenda gũkũra atĩa. Na no mwaka ũrĩgia atĩrĩrĩ tondũ biacara nĩ ihana rĩ, how am I going to disrupt it innovatively? Na hii no gũtũrauga biacara gũtirĩ kũrĩa nyama kĩma tondũ kinya ũkui no kinyanĩria no wacenjirie. Maybe ũgĩthiĩ wone kĩrĩa tũgwo the Open University is the biggest university in the world. In South Africa na rĩkũ? Netherlands. Netherlands open. Na building yao rĩ Kweshia is the size of these offices. O admin. No thoko yao arutwo mena ngiri magana na magana. Kuna ukore mũndũ ona Kenya makima na thoko ĩno ya online ndamĩhũthagĩra. Kũrĩa angĩ magĩkorwo makĩmĩhũthĩra no we nĩwe ũrĩhaga goodwill ũkarĩha rent. No kwĩna mũndũ ũkaga agagwĩtia we ũkana tarĩ warehouse. Na no mwaka tu meurie atĩrĩ core business yao nĩ ĩrĩkũ. What is your core business? Tũrũkora mone ahingũra handũ ya kagũra rori 5 cia gũtwaragĩra andũ. That is not your core. That is not your core. Iyo nĩ capital ũgĩkĩrire stock-inĩ. Tondũ nĩ ũngĩethire mũndũ ũrĩ core ya ũkui na ũkinyanĩria where he or she has efficiency. Ati handũ hau kũgĩciria kũrĩa thĩ irathiĩ product ũreciria ndereba waku wĩ Gĩthumo wĩna pancha. Tarogamĩrwo hau ũndũ very controversial. Mĩgũnda nĩ dead capital. Na nduire njugĩte ũũ agĩkorwo no ũgũre mũgũnda 500,000 kana kĩrĩa wĩna kĩo mũico wa mwaka yae kuhe 6% return minimum. Na tubezaga 6% return tondũ rĩrĩ iyo nĩyo return ya treasury bill ya thirikari. Kana agĩkorwo ndĩrahe kuhe hii even 5% savings account ĩrĩa ũbengi ĩkũheaga. Agĩkorwo ndĩrakũhe that is dead capital on waters. Na ndĩrenda andũ matikagũre kĩndũ gĩtagwo akorwo nĩ wagũra mũgũnda rĩ no mwaka ũtare niki irakũrehera. The other one is uria mũgĩkũ tũtũraga tũkorogaga. Tũngĩrora biacara ya housing nĩ disruptwo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo affordable housing. Yo ndagĩtarĩ kũnyita rũtondero no nginya twĩkĩrie na kaũndũ kangĩ ngwendaga tũkorwo tũkĩaria nĩ rĩrĩ ndagĩtarĩ. Ũhoro wa gũtũmĩra ng'enda gũtuĩria new opportunities. Okay. Nĩ atĩa hihi agĩkorwo werekeire kũ-retire ũngĩka. By the way, kũ-retire rĩ nĩ kũnoga? Ti kũnoga. Nĩ gũthiĩ to the next phase. It's transition. It's a transition. Change jobs. In fact, so harĩ mũndũ wothe ũraigua kiugo kũ-retire rĩ
transition yaku ungemeka ata kuritaya ndio kamera tutite burikire ni transition ya uthi kurutithia experience ya kuira tekejwe ta mwalimu to ndaigwe nyothe ta muri autani mwalimu ore agerita ne fati kuiga ng'ombe akora ena cio nyabatie kugura matatu yaki na guti nyabatie kugura no akuru matatu ina kirathi thiini mwalimu uyu urathomithagia mathabu biology business high school ugi ucio nebatie ku package athie na mbere handu hai guthie kwambiriria maundu ataroi ugi ucio kana aruta wira feki no waritaya ugi ucio rwate thiri ni hindu wambiriria phase yaku ya guthie kwendia ugi na hari thi yothe okay maundu ma nduki maigwa kundu kungi o tiga thiine wa university tukwira ni university na mundu ucio kuheanagwo haha etagwo Dr. David Kavata Singapore ici na no gacai ngwiciria nga igwa ndagitari twauma haha tondu ratuona twathie kunywa gacai na guku ithuga tatu icio hau no cio imbire riu ndagitari no akiona kuria kiri aranjiraga mucerere nginya ni Mastercard ni mundu makarimu wa ndagitari Steve Gashiko makuria atangaza university na ningi coach Betty Mwaura na njo no kurwo gitwira ni njo kwina irathi uthomithanagia ni gutwira ona horo wegie automation no thondeke system kana undu uguthomera bia itariho nyamo yo Betty aragweta ri ni kuri undu ingi automate ngucia na utwira account ciakwa handu handinde ngeria no igagucokageria tari ni ira Facebook ni kuri undu ungithondeka maundu macio affordable housing ri yatiga uhoro wigi real estate ko hari uhoro wigi wendia wa thuguri wa migunda no ndo magwaka nyomba maundu ma nduki megwa kundu kungi o tiga thiini wa tabaraito yake muri na unduire ni mwakora na Mike Jenga muthenya wa Friday ajire we uthiuke kama undu makure ngacokeria nando koguo mweterere wale mwakinyanirie na Jenga no mugakorwo kiumia giki muthenya wa Friday tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya gukena riu tugikungwira miaka 10 ya umemerekia tunyitanire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers ni remogithi wa Inoro TV uri gakoro we munene muno na ndukariganira ugakoro kiambiriria haria uguo Membli uthie Thika uthie Keno ucoke uthie Muranga urekereria haria Sagana uguo tucoke muthenya ucio niguo ni wa gatano niguo Friday tukambiriria kuria mwena wa Embu tuthie Kiruguya tume Kiruguya tuthie Karatina tucoke turekereria kuria mwena wa Nyeri ni twarekia takotoreta kuria farafara ya Marua na Nyuki Road etagwo Bantu Africa Resort ara wakoro kirehero mugithi extravaganza mugithi munene muno mahosti maku niyo Joy wa Masharia DJ Mac George na MC ne Jonato ikonya ndukariganirwo twakoto na ainira wendete muno mundu gwitwo Tony Young tona mundu ogwitwo 90k Kamso and of course gathaka ile tugathaka muno gere gwitwo Gasheni na ndukariganirwo atangathi itu nimagakorwo mekinyetie kuuta wadia nitugakorwo na mundu gwitagwo Adisia wa Muranga yes Fiesta Galo na kenya agakorwo kuo onanie kebiti wa Gitau ni gakorwo kuo no and 10 netogera kariko netogera kariko twadare haga kariko nikega Nĩ miaka 10 kuma rĩrĩa ceceni ya Inoro TV yambĩrĩirio na miaka-inĩ ĩno 10 kĩrĩa tũrerahĩra nĩ wendo mũnene ũrĩa tuonetie we mwĩroreri wa Inoro TV gũtigĩrĩra atĩ nĩ twatuĩka ceceni namba 1 kũrĩ rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ. Niĩ Wambui wa Macharia tũkoragwo tũgĩcemania tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkarika mohoro-inĩ na mũthenya wa Juma no tũkoragwo tũgĩthomithania makĩria cio ũrĩa tũngĩiga ndũgũ makĩria mĩciĩ-inĩ itũ na ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ mĩciĩ itũ nĩ yarũgama. Na rĩu Inoro TV irakungwira miaka 10 turauga happy birthday Inoro TV. Ushinde na piu sasa. Tupange ushinde na piu
Letash World Real Estate ni kabuni ikuranire ya wendia wa buroti guku bururi-ini na mena migunda miega ungigura na wambiririe gwaka orio. Ni maragwetera project ya Sunset Ridge Phase 1 iria Ijos Kamutalia. Ici ni buroti cia 50 by 100 cina ready title deeds cia kilomita 3 kuma Kangundo Road. Ni kundu gukurite muno na kwina andu makite kuo. Kwina mai, thitima, mashukuru na turakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa shiringi 900 tu. Ukaigirira shiringi 100 balance urihe na mieri 6. Ni undu uhoro makiria hura 0709 100 870 kana utucerere head office Palm 3rd floor room number T15 kana Naivasha Kangiri House 2nd floor room number 18. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Si dema amejama kashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon. Mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Shikilia hii. Johnny! Kaende! Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ukienda rwimbo ruru rutuike rugambi rwa thimu yaku hihinya star 860 star 282 hash no uririkane Inoro nikuo muciĩ wa aini othe. Tiga ngũrũwe rĩ no uruge mbaru cia nyama ingĩ o ũguo ũraruga tarũ tuge nĩ mbũri rĩ mbũri ndĩũkaga wega na ũkĩ kana ona ng'ombe no rĩu tuge nĩ kĩndũ ta ngũkũ rĩ tuge rĩngĩ ũraruga kĩndũ gĩtagwo chicken wings kana chicken drumsticks icio nĩ ciagagĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa cina ũkĩ. Guess what? Tumekana fi nitawakinya anguka na hodo raina musie akufarju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo ku finish the baddest the illest the craziest dance show tokana na woko huo mwena wa 254 ne dashi mwaki go that tell each and every Saturday jiko hada dinashara na nudhu goko kwa session your number 1 TV station. Tukicokerera ikereka rito ria keri na Dr. Stephen Gaciye na ningĩ coach Betty Mwaura expert thĩinĩ wa AI
na no ritwira ona generative AI ne kuga atia tajira tiriri ndagitari maundu meri nyonete hihi ithwe twaragia ruthiumi ruru tutakorwo na bata muno ndirio tari hori who make decision ya biacara yaku leo tari ho 2 no guteithagiriria ku make a medical decision no arwara kana wiki undu-ini ta kiu no ucio guteithagia tondu wari mata miaka mingi uri thiini wa biacara ni njonaga ne Caritas ka itagwata na ira ya Uganda itagwata Centenary Bank ya kuria buri wa Uganda no tondu ni urakora andu aitu rimwe mathikagiriria andu tondu mundu ena mbia no ti tondu ena ugi ni acio ubatie gukorwo we nao mangiguteithia ukorwo murwaru ri no ucio ngiguteithiriria gutua itua riria riagiriire kana na biacara kana na maundu ma muturire ndagitari hari biacara tumitaga continuity planning ati ona riria uramberia biacara yaku no mwaka uikarage thi ukauga ingigakorwo itari kuori biacara iga continue atia na nikio ni kambuni nyingi ikihovanerio ide ya covid because most of them material na continuity planning now dera kumenyia juge riu hari individual ri for example biacara ni tuge wina you are very busy kuhora biacara no nduri kuo watikorwara wathie kwanyu gicagi mwena function wena uthoni na wahurwo ni customer you are key customer key account uria akuhe maybe akuhe 3 or 5% of your total business akuhurira thimu na tondu rigu kamwera hurira Mwangi nduka-ine kana kama ukana Njoroge na Mwangi ucio uramwira hurirwo ri mucara wake ni 15,000 kana 10 tondu mundu waku wa moko already by value ya kiri uramuhe ri ni umuhete value yake kinya hari uri ungenda guteithie na no ahurira your key account customer ahurire Mwangi nduka-ini Mwangi ahurirwo akumwira atiriri hiyo hakuna so hakuna ile kitu weze ukafanya tupate and I want it tomorrow or today the evening because I must deliver this Mwangi amwire hapana hata tunafunga ucio ni customer waku uri kuhega 5% of your business no nduri na mitaratara na mifango ati riria ugikorwo utari kuori biacara yaku ithiaga atia kana ona amutumira wamwira ahurire dereva athioe kindu na akiugie ona ni mathaa ni mathirire number 2 ntori horo wa kindu gitagwo kinya even your medical riria we murwaru ri na ngumikira hari kindu gitagwo social capital kaingi ni arata na capital ya wethiurukiirie nayo na tuga social capital is your worth net your social capital is your worth net ati andu aria wirigicirie nao no mamire worth net yaku totonga tu mbeca kinya health mundu ucio riria ndahurirwo thimu wahurirwo thimu erwo delito ndaraigua wega ri who make that critical decision tondu onda kihurire na ti ndagitari waku I think ni tuonete ikuo nyingi kana complication tu ndaroraga uhoro wa mwiritu uyu urari Betty ndathoma karugano gake upstream the complication uria gwathire ngona there was a problem probably although mundu tukiugaga ithuĩ nyauthi ni tugaga muthenya waku wakinya no wakinya ni ndi ngoro rimwe ni ikararagia unyauthi ucio rimwe ni ugiragiriria let me tell you if you look at tarora USA muthuri urari president adagonizirwo na accommodation aragia na follow up kone guku uyo muthuri ndagere ku bearing in mind he is about almost going to 90 kugo no mwaka twicirie your social capital
no cio ungenda hurirwo riria utaraigua wega nigetha make decision critical na ku make decision hana atia na ugi wake hana atia na higo ciothe warwara no muhaka utengerio haria next kana even a little further would give you better. It's also maybe proper to call even the paramedics, the ambulance at home, so that you are managed on transit. Okay? Is it that maybe sometimes we panic when you see the condition of a person, okamuruta Kiabu, okamutwara thibitari kauke hau next on maybe mundu uri okorwo ni nathi kana clinic officer na maybe ko ni othiathire hau mbere ona ko ni horirie andu eri atatu makuhe opinion. So I think we need to invest on our social capital. By the way, onotana hera utanoka kuri betiri na neta hoka meciria mange conversation yorokire ya how many governors magirwara makome thiini wa thibitari ciao cia county. Case in point, our friend na Dagitari Gakuru haria agereire accident ire ikoni haina thibitari nene haria Makeji. That is the conversation na nitugaga the biggest letdown, especially county chitukorogwo citu tugaga ruthiomi ruru ni ati ni turegaga ku invest na mathibitari maitu kana health tugakorwo tugiciria ni ndurajugaga you know I keep saying so that development tifarafara cia maramu tigetha ati wono tikifao ku nyonaga governor ahuritwo mbica nene gukira barabara akiuga ni ndirakire you know in fact drani di kuhurwo mbica people will feel barakwa ne measurable. Let me tell you the biggest biceria jega ni ria mental, you know, the perception yaku hari andu aria uratongoria iyo ni biceria jiganiru ona ungikira mbica nene uge ati barabara eno ni ndirakire mara mwino ni ndirekirire ona ringi monagia then koguo health no agweta kaundu kega munadai tu Dagitari Gakuru you know ni gutuga decision no make a decision tondu riri Gakuru atengeririo Thika level 5. Okay, no tuyurie tiriri kuma ukurigicuka uigire thigithi wa Thika tuigire oguo ri ni riku yari easier kuevacuatwo na ndege na ambulance ndege to other established facilities. Maundu maya rekono oria turathie na mbere na tukiaria guku beti maundu maya twarie muno ni kuririkana Nigeraga jenga riria mareka unduire kana ria twacemania ku murianagira na athuri acio murianagira wina ndagitari wina mundu hi wa bengi wina mundu gatakati-ini kandu acio tiga uguo mureka ri no atagiko gegeto nashani makari when wiciragia kwariria andu utoi na turona guku maita maingi ndeto ile ikoragwo ci guku tukoragwo ri andu maita maingi ni ta marumagirira maundu maria marona ona angiko ringi the quality ya mundu ucio ndaringaine na uria we ungienda ni maundu mari kurorete uguo kona biacara-ini hi andu aitu maragwa kana toguo twiga tubati uko tukimenya guthie na mbere to maita maingi ni ndoraga mundu akiumwo thutha no karora tigo uguo uramuona ni ati onge haya na waria nao taga ciiri hihi nao ri wa uko nao mena thuci ya ugi ati o niguo maundu marathie na mbere o niguo maundu marekwo no kahota guthondeka toguo roiga extend toguo ajira urathondeka 300 no uthondeke milioni 3 no nani kai ni ukinde igana to nani tuyagicia ndira ngijaradi ngurihie niguo nguteithia guthondeka iyo ni conversation ire maita maingi andu aitu mabati gukorwo magitwara thiini wa ng'enda handu to ciatu
Thank you muno na thank you ndagitari. That perspective ni njega muno gwo ndagitari uga. Na itana cokia kiuria giakwa ri just to support uria ndagitari uga. Hari ritwa arata kwa tukoretwo turi arata miaka mingi. Na riria turario na tukinyuaga cai kana uria turagika. Ni turanagia ciuria very difficult. Very difficult. Ni turanagia ikithio uguo ndururike ngwethi. Mungika atia? Igä å igä korako baba itå dadi itå dad ana ndakugeithia muno mwina mama baba itå ithuĩ nĩ atwĩraga niĩ ingĩkarwara hana ngĩhingũria maitho ũguo ngakorwo ndĩ thibitarĩ njega na my dad nĩ arwarire 3 years ago kiugo kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndĩmuoe straight to a good hospital ona my brother akĩnjĩra o tondũ arĩa arwarĩire thibitarĩ ĩrĩa yarĩ hau hakuhĩ nĩyo ateng'eririo. My brother horire akijira muthea ngiukira ekore hospital let's do whatever we can hindiria turaria ndagitari turanyuaga cai tureka ni wega ugakoragwo na ta magukuhiriirie family igukuhiriirie mwaragia maundu real ithuĩ Africans yo uguo wauga ni twendete muno gwika sugar coating na ni undu wa unduire na maundu maria ringi twakorire tukiaria ri ni turega kurora maundu maria factual information muthuri umwe witagwo Mr. Kanina, he calls me mom tondu ni named after the mother ni handu group-ini ingi turi njega ũũ atwĩraga ni ingĩkarwara twĩna inyuĩ mũtikanagerie mũkandwara thibitarĩ na nena to discussion it on very important na ndakena actually coming from you daktari Wonjoria Dirito andu ria mareka biashara ni apart from maundu maya normal economy kwaga customer kugia customer ni maundu mariku mangi maingagirira biashara ugatwika stuck ugatwika ndurenda guthie level ĩyo ĩngĩ maundu macio ri ni maundu tene muno ri ndauma wira kuria ndaumire ni ndokire ngimenya kwi training na coaching ngitwika life coach ni ndeka life coaching ngikinya handu ngiuga nie ndikwenda gwika maundu ma life coaching to ni maundu personal mandu ni personally ni mandehaga thi muno ni njiguagira andu tha muno ni I feel a lot ngiuga ndikwenda gwika biashara yo to ndikwenda o hindi ngiciria ng'ania gwika atia riu ni ngiciria ni because I'm very good in business ni rekethi mwena wa biashara ndaingina mwena wa biashara coaching ri na ngika certification na maundu maria mangi mothe ri we kuri andu twikaga very private coaching yo ndimenyekanaga no kana no tondu kuri andu in society very high matiendaga maundu mao na gukoja mwathi very private coaching na mundu areka biashara ira turn 200 million 250 no ena kapa mwamuuria ciuria wega as a learned coach koigua hena tundu personal turaingirira biashara na biashara karingathi personal tundu taki medical concerns mundu ena ni aragire diabetes ni aragire high blood pressure ena cancer ena kaundu ararora andu ayo the maramurutira wira na gutire mundu uramenya uria kurathie mbere akaritohirwo riu inyu murionaga mundu agithia decline taroka wira tugakuhoerera agoka akarite kumuka mdosi siku hizi yako na makelele sijui nini no mundu ena maundu make personal ringi mundu ni athire akioya kironi kenene ni araremwo ni gukiria ena maundu make maingi personal na nikio turauga atiriri ni hakuri ngiuga Dirito no ria ndirona ungiruta wira withiururukirie na andu magi guteithia tau umuthe tukwira ko tau nguga atiriri ni mami anjiraga atiriri gikura wakura ri ugetha murata ndagitari akoragwo mwinake hakwa haha twambiria kwirana ukorwo na ndagitari murata ndagitari uria wonaga thibitari no ni murata waku ni murata waku cultivate ni qualified doctor cultivate friendship with a doctor okay na ndugaige ndagitari ucio ati ni getha umurage ndagitari ni ndwarire njiki ata pana
okorwo na maundu make ma family na ni agwitire thie okorwo na foundation ya rarani thie okorwo kwi muthenya ndagitari arathi gwika free medical cover we nduguthi kumuteithia guthondeka andu no ni ukumuteithia gubanga atumia maikare na raini wega mami bado ni anjiraga withiururukirie na wakiri umwe akorwo murata waku tondu ndui marucio bado ni anjiraga withiururukirie na muborithi muthigari akorwo murata guo haha mugo muri arata na ni anjiraga atiriri etha andu akuru gugukira miaka 20 muikarage nao no gathikiririo na marakwira withiururukirie na andu no riu ri tucokererie kiuria kiria kaundu karia njugire haria tukianjiriria we wimenye ti wimenye onawe ukorwo wi mundu ungiendwo ni andu ungiendwo guikara ti ati riu ni ngoro DM tina ndirenda guikara haha na ndiritu na ndagitari atura thomaga mabuku na agiikaga na njekaga kamba I have to do my bit ndigikorwo wikaro wakwa ni kunyua cai kuria online ndirathoma ndiracoka thukuru ndirekira effort ndindaga toro na rucio ndirenda ndiritu akorwo my best friend na ndagitari akorwo my best friend na professor mwenje akorwo my best friend iyo ndingihotekeka as a person who are you ni niki urarehe to the table we urarehe ki niki urarehe tariu ndiritu ni nguire gifuku giki to gifuku giki nikio ndirathoma gifuku giki niki AI muno na giki nene na kiria kiratuma thoma ifuku ndirare thoma the singularity is nearer yes marauga the singularity is nearer ithuĩ na AI tukirie kugomana at when we merge when we merge with AI uria aridio kana tukuonia andu na gukuthuga ndone kiandikitwo no na ni front eto ni Bill Gates niki kiratuma njikare thio haria ndaikara ngenda guthoma ifuku riri because I want to add value no ikara gote guthoma ifuku asa ni ndikaraita this bag has a book and this book and my car has like 2 books niki nigetha tuikara na ndagitari haria tugaikara ri ndimuhe ka idea kagiteithia biashara yake athi athondeke milioni 10 kana 2 kana 1 nigetha ria ngamubatara ri tikauge mbitietago mundu riria ki na mathina tuikara nawe haria ta hindi tuikarire nawe na ndagitari ri ngehe ndagitari ka idea riu ta murore nie gutire hindi ngeta ndagitari uguo nyende uteithio wake age kuga I will we tariu mutitawe taritwa riaku gari ni nie beti mwaura metha-ini yo nderwo ndi surround na andu mangindeithia ri nie ri tondu onao ni marenda gwi surround na mundu ungimateithia ri ukimateithia atia kugo he maundu mangi mahutagia biashara matari very physical tutangimona they are very emotional they are not really logical however unfortunately ma contribute 80% of the success of your business na nidirona kaundu kangi online andu ni maraga kaundu twitaga emotional intelligence ukona andu ni makurumia handu hokorwo na ka emotional intelligence akuga maranumia no customer ciakwa ngoma handu atia ukaripuka kiundu ukandikania kiundu mathomo go maguthima na ndurumeni ri magatigana nawe itaja tembete tugeikeria niki ubatie kugana niki utabatie kuga thini wa ngenda itondo internet kiriganagirwo niki ubatie gutwira niki utabatie gutwira kwi maundu mangi riu macio gatiganaga namo tondu maundu mau ri my coach niyo nani ni ngorwo na coaches na my business coach ajiraga Betty na kenjuge na githongo njokende your customers perspective of you is their reality look perception uria customer ago perceive uguo ndagitari akugaga ati riu we professor no andu moka page ine yaku we betting kana na nikio turagia rimwe na thina tondu turona muhunjia no riu maundu mara turona muhunjia gika ithu tutiui maundu ta macio nona andu makona gathina kadogo the customer's perception of you
is there really ogo makuonaga ogo niguo meciragia we ogo niguo uri ogo niguo uri to them ogamira hau twina Dr. Steven Gachi na ningi coach Betty mo maundu ma ndoki teacher Wainaina ni akena muno nyotokete muno na njira nene muno ndona andu ingi muno magitwandikira maundu maya na kwina andu marakiga hihirira ogithomithagia andu no mende kumenya ni muthenya uriku na hihi link ni iriku na ningi no gutwira no horo igi payment gateways riria mundu arahura biashara ng'enda-ini ri hihi urihagwo na njira ihana atia na ningi Dr. Steven Gachi mwikuna thiini wa university hihi ni maundu mariku ubati ukorwo tugika mundu abati guthoma history na ciari uhoro wa Vasco da Gama na 45th Alibaba ni githomo kiriku hitu bati ukorwo tutara ibuku riu haria hindi githomo kiriku ciana ici ci thiini wa university na njua read boka ni uka ni ate ciana igukuru ikimenya ati riu ni kureka maja ya nie na artificial intelligence kothi ici ciothe ciana haha cia university muthenya ungi ndamoragia tondu ni ati amureka maranjira turororo ndamoria riri ng'enda-ini mutithi muthome kothi buri cio maikorwo na nguna kuria kuke library no ngeri hinge makanjira aca no ni mwetereire utani magoka kumuthomithia ni tukorwo tukira hihi ciana kiria giothe urathoma kana ni githweri ureka hihi ri iretwo akili ude artificial intelligence tuikirie tugicokeria kahinda gatari haraya riri ikereka rito ria muthia hindi ino turakungwira miaka 10 ni ngwenda gukwirira we wi mwiroreri witu ati ni uguthi na mbere na kuona maundu mega makiria na we urahura biashara onawe ni tukenete ni uguo tunyitete mbaru na ni tuguthi na mbere na kuonjorithania na ni tuguthi na mbere na kurutithania wira kinya riria haria mahinda maria Ngai agutuhe na mwaria marutaga wira station ino ni tukumacokeria ngatho tondu ni kuri andu aingi muno marutaga na guku by the scenes matonekaga na matakamenyeka tondu matiuka mbere ya screen ona mo ni tugite ni ngatho muno tondu tiganio tutingiri ha turi tutingikoretwo na mbica njega tutingikoretwo na mugambo mwega turi o thabari-ini na no tuthongete na ni tugukinya tungithi tunyitanite uguo ni mwinyungu ni ya mahiga matatu hari we mwiroreri hari we mwonjoria na ithu turi kambuni ino ya Royal Media na muno Inoro TV twahagira nyungu iyo kiria kingikigirie hiri niki ni ndigukiona gukena riu tugikungwira miaka 10 ya umemerekia tunyitanire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers ni re mugithi wa Inoro TV uri wakorwo we munene muno na ndukariganira ugakorwo kiambiriria haria uguo Membli uthie Thika uthie Keno ucoke uthie Murang'a urekereria haria Sagana uguo tucoke muthenya ucio niguo ni wa gatano niguo Friday tukambiriria kuria mwena wa Embu tuthie Kiruguya tume Kiruguya tuthie Karatina tucoke turekereria kuria mwena wa Nyeri ni twarekia takotrowete kuria farafara ya Marua na Nyuki Road etagwo Bantu Africa Resort ara wakorwo kirehero mugithi extravaganza mugithi munene muno mahosti maku niyo Joy wa Masharia DJ Mac George na MC ne Jonato ikunya ndukariganirwo twakorwo twina ainira wendete muno mundu gwitwo Tony Young twina mundu ogwitwo 90k Kamso and of course gathaka ile tugathaka muno gwitwo Gasheni na ndukariganirwo atangathi aitu ni magakorwo mekinyetie ku Tawadia ni tugakorwo na mundu gwitagwo Adisia wa Murang'a Ses Fiesta Galo nake ni agakorwo kuo onanie kebiti wa Gitau ni ngakorwo kuo Noro and 10 ni tugera kariko ni tugera kariko fatale hanga kariko nikega Nikinya brosi na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Diremodhikagereria na ndauga kinyo hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Jipange ushinde na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kwa mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii, ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shua. Project Ineto Jero, Matu, Ekatini, and Money Gunners Phase 3. Cash, 180,000. Now your installment, 230,000. Nakwa Makutano, Ushini Gunners, 50 by 100. Baine, shua. 830,000 cash. Mogodoyo on 300 meters Kuma Canal Marwa Highway. Kunawera here kahora. Deposit day 200,000. To share Rural Town, BD House, that floor. Zibone 0718 004455. Golden Dreams. Title deed is our DNA. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Kwegera irekaniro ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *415#. Adenoidi na njira nguhi ukenda kumenya mundu na adenoidi ni kuhinga na iniuru kungorota kuremwo ni riu ni uhiki kana ni muthako uri wa kuhindanira andu amwe riu matiri haha ari angi nao ni mathi kumetha we nama. You are fired. What? Yes. Oh my gosh, I'm so scared. Namba ithano kabisa he mithemba ere ya mbũkũ ĩrĩa ĩrĩithagio gũkũ bũrũri-inĩ. New Zealand white, New Zealand white, California,
chinchira na chinchila ora ria nyongerera bonus nigetha thungura gaciaragwo ge gatumumu na gatikoragwo na guoya tocio urona hau gatikoragwo na guoya meraga thutha wa kindu nduku 8 kwambata hau uguo kona ni kaihuria guoya mwiri tugicokereria ikereka ritu ria muthia ini twerwo wiyethere ndagitari wethe muborithi wethere andu akuru ninyethaga mundu wa bengi ninyethaga na gacoka ngakirigiceria na andu makiri thiini wa universities niguo ngakimenya kuria thi irathi tondu tuhoro wigie disruption ya maundu maria maragithie na mbere Enjoy aridi todo ino na university ri nitukurecommendera andu mabukuma tariu wale twate Chris Mackenzie wakiona ino na university muno kawe genzi kae mundu authome ibuku riri kumenya uria kuragithie na mbere cia aridi no arioya isi riri ni rimwe na tumuraga ino na university maundu ma ndonge maigua kundu kungi au na kareto reo nire adigitwo ni son ya Stephen Covey 7 habits ninge agarere the singularity is nearer yoro igi artificial intelligence da tutiraga tokimwera ora ma tokimona reu betima nini uratigera reu ma we nyuka gure manki niguo ngahotaga to ndiraria ngaragia ta mundu muthomu ndagitari hari ciana citu ciothe iria irathoma icio ni iragomete auto ni makangoma thiku 49 matinarihwo by the way uyo guo maiwa kwa gari wa mwisho ni atia mwana nake okiria eteirwo university abatie gwithomithia tu eguthura ki agikorwo haha niho thi irathigire marketplace tau ni negenaga muno ni horo wigi cukuru citu cia kanju wakorwo ati irahatithio thoko rira ciana cia kuria China na kuria kungi marathondekithio to robot tunyamu tungi twiho na ciana ici ri igacemania thiini wa marketplace na tonginya mathie China o uguo beti muratwira haha ati megucemania thoko-ini thiini wa nenda mundu Kenyatta University mundu Nairobi University uguo atwira Open University Netherlands ndirenda kumenya ndagitari thank you niko juritie na nigucokia uhoro wa the course imwe na twario tukwaliti uhoro wa disruptive innovation noto tukwaliti uhoro wa biashara ri haika uduka bethiari na ndenda gukindira differently tukwaliti uhoro wa andu ahuria biashara nitumeraga atiri he maundu meri diversification kana integration etona andu itu muno makiura ugakora uhura biashara no ni wa diversify uri biashara iri kachi nyingi muno ugakora maybe probably wede hardware wede indo cia thitima no wage mbeca ugathi ukahingura kirabu iyo tumitaga diversification to wa diversify kuma kire wikaga ni extra stream ya income another extra pipeline no ni tuga rimwe tu encourage gadu disruption ile higo that kugarurira you can disrupt what you do it differently rimwe tu makamera hau to ndathi kuhingura kirabu ri ndina uge wa kurani kirabu aikorwo iyo tio my core competence exactly nikiona mundu oreka very well hari biashara eno no agathie akahingura biashara igi kambuni ici nene iko na ruhonge rwitagwo research R&D research and development wera wa munene muno ri ni korora thoko kumituria uthorima kumecunga kumesifu na korora kiria mena kio kiria kingithie rikionaga kambuni ni irarutaga wira diversify igathie something very different no na andu ituri matikona that capability kambuni ni mara hura kana biashara ona kochi na lot of cash flow
ni mtu mae kazi tukauga hadu ako device fire eka integration. For example, witekiri nejikaria do edia thitima ndira kaudu andu magirite nako ayiko we dukane na muno nyama kimana kule kugwede indo cia thitima ri no integrate metaga upstream uya tireri indo ici ndirendia gukuri kuri muingi thondekera. Okay. Kana kinuria njega ndagitari wa thibitari yake ri ni hubagira sanitizer no ndithondekere ni thondekaga ni heanaga intra maema maria magikagirwo no ndithondekere ni nyendaga oxygen no ndithondekere arwaru akwa no neme. So now you integrate upstream nigetha hari iguru ri ku control that source. Okay. No thondeke kana no uthire ri downstream integration ni wende indo cia thitima no ugetiriri de designaga installation. I'll be designing electrical installation. Todo wende indo cia thitima no thondekera kule iguru na no kakiada no design installation. Both of them, the three of them will give you more. Hadu ugithire uhingura mukawa kana urute beca uthii wake mukawa ugikarikia mukawa miaka iri ri igukorwo aria biacara yaku na hiyo no ni rugi kuwire ri ugiukire o capitalize o integrate upstream kana downstream. You know wetaga scale up. Ni scale up is part of innovation na uikuria biacara. Okay. Ugu ni ugura ni kuwete horo wa riri disruption ni ro kana do affordable housing. In the next 10 years if you look at tutikuigwa impact affordable housing miaka itatu iroka tondu kinya uptake nego ikara na kule ikia hivi. Next 10 years if you're investing in real estate hari uikari wa nyumba ni ugakona thina muno tondu that is when it's going to kick in. Nyumba icio ciothe igireka mundu ra invest tondu ungirora kinya the demography andu aria ni andu a miaka 18 kinya miaka 30 mundu ucio wina miaka 18 agia kinya miaka 20 eciriwa kugia family athie nyumba nene actually read that small studio and ikwagire shared economy. Ugithi hari hostel ile cikarwo ni arutwo maikaraga atatu kana ana they share the economy. So tugithie the university tugithie gutiriha kothiria itagathira kindu gitagwo humanities iyo ndingi replace ndigachenjio ni AI tugutie hindi AI igakonia empathy. So social sciences, sociology, languages ta githweri indo ta icio probably ti njuru as we normally think. Yota kuoneka tari kothi wetiro bachelor of art of anthropology ndigachenjio ona archaeology kirege kare hi thokone kanyiha ya andu acio. However otugubetia kugugaite maybe you are an anthropologist, you are an archaeologist, no muhaka umenye kaundu kau uri gatari mundu uri ungi karutithie wira na kinya kothi ici gituga atiriri derito. Let's have a skill like what Coach Betty said that mundu uri ungi no ikare muno agikagia, then that is your competitive advantage. Thank you. Tugithie gutiriha Betty taro shukushania okaria no wega kwira andu twerekeire gutiriha na dina munyotoka ngwicire ni ngugetha muthenya ungi twararie muno andu ni makena muno ni kumenya kuria thi irathie na no gureka tutirauga ni uru kio tureka ni riri ni guo Betty oiga twaria 100% ungigwa ni ukua no wega ungigwa ndukua no wega mundu kuane toru shu ni warageria andu umarageria kino marageria ri wendaga andu mamenyeke tutanathi gutiriha Dirito Begio no na tutanathi hau ri ni ndiraigwa president akiuga ni kwenda tuthie mbere tukinye Singapore. Na ndakena muno ni uguo ndagitari arie horo wa affordable housing. Hakiri citu thais no andu aingi no maremwo ni kuona na mauge nyumba cia naku ni Singapore cia naku. No korwo we ni uthomaga ugathoma mafuku ugathoma history ukona how nations were built. Nations are
eo Singapore tuguthii atia okay thirikari hakiri wira wayo uria makukiruta president na mitaratara yake andu ake mena mitaratara yake ministry na mitaratara yao weri onogo ndugienda kiroto kiu gia Singapore tondu nikiraugirwo ni president ire we hakuri which Singapore are you looking at tondu no nginya ugithi next level na tungithi next level no tukinye Singapore Malaysia Dubai we haku personal ni Singapore iri kurenda ku build biashara yaku urenda ikinye ha okay in the next 2 years urenda umia bararie nginya ha yes ni kiheo kiria ingihe anybody ugikorwa agithikiririo muthi ni kiheo gia gwetha knowledge turathie ku okay na to nginya uthome mafuku kuri andu matendete guthoma mafuku no the YouTube urore how Singapore was built, how Dubai was built. Daktari ndio kana wonete program wige njega muno yetagwo mega structures. Yeah. It's very intriguing. Know how these countries ukona nawe ugeciria giki ni kiroto gia bururi gia kirwoguo gia kwari gia family yakwa ri gia twana tutu twakwa tujitaga mam kana dad ri yigwa kwatia okay na ni nguga seek knowledge wathi online ri tutiragiria oko ni urenda kunywa cai online we nywa cai no korwo ni ukwenda fuata andu online mena information iri ingiguteithia rucio aria marauga twina kina ona kina thoma ibuku rina ni nguga please seek knowledge ni njega muno R&D eka otana kuhingura kirabu ri tamba utumia andu atatu anai mathima gwethere atiriri ni ukuhota kuran kirabu kiu what is needed andu ange mahingura macoko makauga maundu maria marekika kirabu ni hiti kwenda riu biashara yake ekagwo uguo nona so me I would say let us connect kuria nenda-ini nijitagwa coach Betty Mwaura or Betty Mwaura if you can search that let's see what happens rucio na kirathi rucio dina kirathi ni ngoro na irathi almost every other Saturday na tukihanera kimwe gia toho kuri andu to who aria makuona kana magwethe no mtu akienda hapo Facebook ataona the information okay DM me just write a DM someone will be talking to you okay, in fact irathi hakwe cio thikoragwo cia toho na wathi YouTube wethe coach Betty Mwaura tu uploadaga ku uthio thome umenye kaundu witeithie uteithie andu anyu uteithie bururi witu ria mwisho tuteithie bururi witu asante sana thank you nijo not withie na bena nijo no turegeta ona mheshimiwa ti Kafuko kuda kumenya makinyitie kuhoro AI value assets maundu megi bitcoin ni ate hihi maundu macio maragethie na mbere tumana daktari Steven Kashi kuma kule ataka nijo tuma ni wagethie kuria graduate via ciana na congratulations all ege mundu mo wake nganga the youngest doctor that we have to Dr. Samuel Wangombe Gitonga muthenya muria kiheo PhD kuria Tangaza University thank you muno coach Betty Mwaura ni ndwa twamwita mugetikira hena mabuku twamwira macini gukorwo kirora uikare ugithoma kiugo kia mwathani Akorintho wa mbere 13:13 Akorintho wa mbere 13:13 ni uhoro wa ate maundu maya matatu ni megutura witikio kirigiriro na wendani no uria munene makiria ni kiugo wendani tucemane muthenya wa Monday ino tabarira ya kimuri kuma thaa 3 nginya thaa 5 ningi hwaini thini wa radio Inoro tabarira itu ya ukera twerwo seek knowledge thema we kwenda kunywa cai yunywe no we kwenda guthoma umenye by 2026 maundu na maingi tutinaria nginya horo igi automation thini guthii irathie icenjetie we mwene uracenjia na njira ihana atia muge na muthenya mwega njoke gutware studio A kuria mwena wa uge muthenya mwega